Kiugo kia Mwathani na ithomo ritu ria mbere kuma thiini wa Isaia 5 kurutia muhari wa mbere nginya wa 4. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Tukuona ithomo ritu ria mbere kuma Isaia 5 turutia hau muhari wa 1 tukinyia 4. Na niĩ ngũthoma ta Penina Muthoni wa Githu na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Rekei tuthome hamwe thĩinĩ wa Ũtatũ Mũtheru wa igũrũ. Tareka nyinere ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake. Ũcio nyendete mũno rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno. Nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo akĩmate agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega. No rĩrĩ waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Rĩu rĩ inyuĩ andũ aya mũtũraga Jerusalemu ona inyuĩ andũ a Juda ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega? Mwathani arathime gũthoma kwa buku ya Kenya. Ithomo rĩa kerĩ tũrarĩona thĩinĩ wa Johana 15 kurutia muhari wa mbere nginya 8. Johana nĩ 15 kurutia muhari wa mbere na tukinyie hau 8. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma awa niwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amu rĩ mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Ũndũ ũngĩconorithia awa no atĩrĩ no mũciarage, ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Ntumahũrĩre irũhĩ. Rĩngĩ nĩ tũthomera na njĩra tũkũigua na njĩra njega tũraigua tũrĩ othe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tumbũre wĩtĩkio tũrĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbe igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩiruka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwenya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru
naguo kanitha mutheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuikare ithe. Kamweke gaka nĩ ngwenda kũhe our chairman. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngwenda kuga kamweke gaka marĩtwa nĩ ũguo ndetwo Elder Francis Waithaka, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, andungataga na kanitha-inĩ ũyũ ta chairman. Njoe kamweke gaka nĩgetha nyamũkĩre mwamũkĩre inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nyambĩrĩrie na ndungata cia Ngai, tungatĩri witũ wa parish minister, twĩna atongoria kanitha, twĩna ayuthi matucereire akũrĩa Ngereci, na twĩna youth ya parish. Nĩ ngwenda ona kuga kamweke-inĩ kau nyamũkĩre ageni arĩa othe matucereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda o hau nyamũkĩre andũ arĩa othe arĩa othe marerorera Inooro TV kũndũ guothe, ndĩmere nĩ mamũkĩrĩtwo thĩinĩ wa igongona mũthenya wa ũmũthĩ ũkanitha-inĩ witũ wa ICCNS Gakũyũ-inĩ, na maigue me harĩa hagĩrĩire. Nĩ ngwenda haha ndokĩra njoe kamweke gaka nĩgetha njokie ngatho. Wa mbere njokie ngatho kwĩ Royal Media Services Chairman SK Macharia, hamwe na Vice Chair Mrs Macharia, hamwe na Royal Media fraternity yothe, na itekũriganĩrwo nĩ amemerekia arurumuka DJ Covenant na Shirwan nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wao mwega, nĩ ũndũ ona wa Inooro TV gũtũhe kamweke ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmemerekia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ matiganĩte. Ngai arorathima Inooro rĩrotũra, na nĩgetha marutage wĩra ũcio marutaga wega. Inyuĩ na inyuĩ tucokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka gagũkorwo tũhetwo kamweke gaka nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matiganĩte. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kau. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much and God bless you. Thank you our elder na our chairman nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ ya Mwathani, na kahinda gaka nĩko tũheanaga geka kũgoca Mwathani na ikundi, na nĩ ngwenda Women Action meharĩrie nĩgetha magoce Mwathani wao na nĩgetha makĩmwambararie. Women Action nĩ ihinda rĩanyu. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanano. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ. Nĩgũkena goca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ. Hallelujah.
It's
ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ndiyo maana mimi nampa sifa. Ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. My name is Laura Wambo and I have a poem entitled Today We Lift Our Voices. So sit back, relax and enjoy. Today we lift our voices. Today we lift our voices high with smiles that reach the sky. We sing, we clap, we thank the Lord with joy that won't pass by. For life and breath and brand new days, for love that lights our way, for laughter, hope and open doors, we say thank you today. For sunshine, bright and gentle rains, for food that keeps us strong, for running feet and dancing hands, and happy hearts and songs. Look around this church today, see faces shining bright, grateful hearts are gathered here, walking in God's light. And all our visitors are here, let us make this moment loud. Inoro TV is with us, let us clap and shout loud. They shower stories far and wide, from valleys, hills and plains. So today we smile and celebrate, God's goodness remains. So children, all both big and small, let our thanksgiving ring. For God is good, His love stands firm, forever He is King. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Psalms 107 verse 1. Amen. Someone in the hospital crying every moment. He has a child who belongs to you. Someone in the hospital crying every moment. He has a child who belongs to you. So give me a chance and give me a king. Supernatural SS. Happy couple you. Happy couple SS. Automatic Jesus. My Lord, I give thanks to you. Someone in the forest crying every moment. He has a child to give thanks to you. Someone in the
Riria Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩ maũndũ arĩa nakũragatĩra tatata Rekei tuhoe na turathime ciana ici. Baba mwega na muiguatha, tuoka mbere yaku tukiuga ni wagĩrĩire. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai gwato mahinda marĩa watũrire gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ amu nĩ tuonete irathimo iria ciothe tũrathimĩte nacio Ngai. Nĩ wega tondũ nĩ ũtwendete na nĩkĩo ũtũhete irathimo cia mwanya. Ũgatũhe irathimo cia mwanya family-inĩ citũ na mũtũrĩre-inĩ witũ. Ũgatũhe irathimo cia mwanya thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa ICCNS Gakũyũ-inĩ. Na nĩkĩo Ngai witũ tũraiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩkĩo twarehe ciana ici harĩ we Ngai, nĩgetha ũgwate gũciamũkĩra Ngai, na nĩgetha uwepo waku ũkorwo wĩ ciana-inĩ ici Ngai. Aya nĩ anini matiũĩ wega kana ũru, no uwepo waku wĩ thĩinĩ wao Ngai nĩ magũthiĩ na mbere na kũgĩa ũgĩ mũingĩ mũno makĩria, nĩgetha mahotaga gũikara hingo ciothe mũtũrĩre wao kũringana na wendi waku Ngai. Makoragwo marĩ ciana njathĩki kũrĩ aciari ao, makoragwo marĩ ciana njathĩki kũrĩ we Ngai, ona makoragwo marĩ ciana njathĩki kũrĩ arimũ ao Ngai. Nĩkĩo twamanengereria moko-inĩ maku, nĩgetha ũmathirũkĩre thakame ya Gatũrũme, ũmahumbĩre na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, ona ũmatũmĩre mbũtũ ya rĩkia kamarangĩro ga ũtukũ na mũthenya. Nao aciari ao twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha ũmahe kĩrĩa gĩothe ciana ici irabatara, nĩgetha mahote kũmarera kũringana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ o ĩrĩa wonaga yagĩrĩire. Arimũ arĩa mamathomithagia Sunday school na brigade twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha ũmarathime, ũmahe ũgĩ mũingĩ mũno makĩria mahotage kũruta ciana ici, nĩgetha hingo ciothe cigathiaga na njĩra ciaku. Magĩcoka kũrĩa mathomagĩra, korwo wĩ hamwe nao Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmabundithia thĩinĩ wa arimũ ao, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru twamahoera na twamarathima. Amen. May God bless you and do you good. Thaiti nĩ tũkũheo kĩgoco kĩmwe, stanza igĩrĩ cia kĩgoco, nĩgetha tũhe andũ matũcereire metagwo ngereci, ndagĩka igĩrĩ magoce Ngai. Ngereci ũkaina ihenya, mũgoce Ngai ndagĩka igĩrĩ youth.
Ni hau twakinya na ni undu wa kugoca mwathani ndamia ithuothe tuli arathime na no tuguthie na mbere kwambararia mwathani na kahinda gaka ndenda praise and worship mukire mutuhe igoco na worship nigetha tuthie mahoya-ini ma kere koguo kanitha-ini ke turugame nigetha tugoce mwathani.
mutugi muthamaki wa thamaki munene wa thayo rucini rwa umuthi twagwa nyara-ini ciaku nigetha ututherie twitikirike niwe twi kigongona-ini giki giaku mwathani undu wothe ungigiria utwitike twahoya ututherie nigetha mwathani twakugoca na twakwambararia mutarariko wa gukinyira utuikurukiria irathimo thank you Jehova tukwenda kuneana kanitha waku thi yothe kuria guothe uragocwo kuria guothe maingirite nyumba-ini ciao cia ihoero urogite gucemania na mabataro mao na mahoya mao maigue Ngai na nigetha mwathani magite kwamukira kirathimo giaku nitwagutia ni tondu wi muthingu na wi mwihokeku maundu-ini mothe na ni utuiguaga riria tugugwita undu umwe mwathani ni tukwenda kuhotha thirikari ino itu moko-ini maku tukineana mutongoria wa bururi uyu niwe ututongoragia na nigetha mwathani atongorie me hamwe na aria othe manyitanagira gutongoria bururi uyu mwathani na ugi ona umenyo na winyihia na wathiki toria moire mihitwa ni tugugutia ni tondu mwathani twi ni ukumahe hinya na ugi na umenyo maundu-ini mothe magitongoria bururi uyu witu na ni twakwira ni wega ni tondu wi hamwe na ithuĩ ona ithomo ciaku ci hamwe na ithuĩ mwathani tukwenda gukunengereria mĩciĩ itu mĩikaragie na thayo na ũiguano mwathani nigetha irugame na mĩciĩ arugama kanitha no arugama na bururi no arugama iguagira tha mwathani mĩciĩ ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩire na ĩrĩa mwathani ĩtarĩ na thayo na nigetha mahotae gukugoca maundu-ini mao mothe ni undu wa wega na utugi waku undu umwe mwathani tukwenda kuhoya ni undu wa aria me mathina-ini kuria mwe mahinyĩrĩrĩkĩte makiria rĩrĩ kurĩte mbura ya munĩko aria mathereretio ni kiguo na amwe magakorwo kwina ituĩka sehemu imwe cia bururi ona nja wa bururi ũyũ Ngai twahoya mwathani umaririkane no maiguĩre tha ni tondu ni ciũmbe ciaku na no agĩire na mĩhĩtwa atĩ mwathani ndũgatũnina na maĩ rita rĩngĩ ni twagũtĩa na twakwambararia ni ũndũ wa wĩhokeku waku o ũndũ ũmwe mwathani ni tũkũhoya ni tondu wa kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩ gũkũ ona arĩa menja ya bururi ona arĩa maratuona thĩinĩ wa station ĩno ya Inoro mwathani rĩa rurumũkia mwathani twahoya nigetha ũthagathage ngoro citũ tucemanie nawe na wĩtwĩre ũrĩa ũkwenda nigetha tũkũgarũrũkĩre na tũgũcokerere Ngai na nigetha maũndũ maitũ na mĩikarĩre itũ ĩgacĩre na nigetha tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira o ũndũ ũmwe na ũcio nĩ tũgũgũcokeria ngatho makĩria mũno nĩ tondũ wa station ĩno ya Inoro ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũnene wa kuoya migambo na nigetha mwathani memerekie ngumo yaku tukihoya nigetha ũrathime chairman wayo SK Macharia munini wake Gathoni ona aria angĩ othe thĩinĩ wa fraternity o mwathani ya media na nigetha ũmarathimage no maheage ũgĩ na ũmenyo no meharĩgĩrie mĩhĩnga o yothe ĩngĩgiria ngumo yaku mamĩtambie ta ũrĩa ũngĩenda nĩ twagũtia igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai tũnyitithanie na nigetha ona aria maratũthikĩrĩria me gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa Gakũyũ-inĩ aria me TV-inĩ ciao makĩrorera gũkũ Kenya ona nja ya bũrũri airuka ciothe na makanitha mothe na mathehebu mbalimbali twamahoera kĩrathimo gĩaku ona tũgĩũka gũtiriha nigetha tũigue kiugo gĩaku Ngai reke tũrĩinũka tũkiugaga ti-itherũ mwathani uma hamwe na ithuĩ na twahoya maya manini twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen. Amen. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtũhoithia na gũtwara mbere ya Ngai kamweke gaka praise and worship ũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ kũigua kiugo kanitha nĩ tũkĩrei nĩgetha tũigue kiugo kĩa mwathani.
baba mwega na muiguatha tuoka mbere yaku twenyihite tukiuga ni wagiriire ni thengio ni ndu wa kwaku Ngai uria tuonete gwatwo mahinda maria baba utunyitire ugeni kigori-ini giaku Ngai watwamukira na watuthire na thakame ya gaturume nigetha uhote guthamaka thiini witu Ngai ni utuiguite tugikuinira ni uiguite mahoya maitu maria tukoretwo tugikuhoya Ngai na riu baba ni urenda kwaria na ithuĩ Ngai twage guthaitha witikire guthagathaga handu hega ngoro-ini citu nigetha kiugo giaku Ngai witu kione handu hega ngoro-ini citu giture githurukaga ngoro-ini citu gitwikiraga hinya na gituheaga uge waku Ngai na ni ndungata yaku urahuthira kuigana wendi waku Ngai nigetha ngumo na gucokerere na ithuothe hamwe twigwatire kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Praise God. Jitagwo mutungati Njuguna wa Kamau, John Njuguna wa Kamau ni honokete na Kristo wa Ngai ni amenyereire ni arathamaka thiini wa muturire wakwa na ni anyonekanire na muno makiria ngakena muthenya wa umuthi ni kuhe kanya nigetha ahote kugana kigo giake na inyui. Praise God. Ndera tugane kigo kia Ngai kiria tukuigua kuma ibuku o toria tuthomeirwo ria Isaia 5:1 nginya 4 na Johana 15 muhari wa mbere nginya wa 8. Kigo kia Ngai kiratwariria wega muthenya wa umuthi kuri ithuĩ tugu kanitha-ini na ari othe maratwirorera na kigo kia Ngai kiratwaririe na njira nene. Ni kigo kia Ngai kiraria gikaiga atiriri Ngai ni ahandire mugunda mwega na handa mugunda mwega handu hega hahariirie auhanda wega arimite wega na akeheria mahiga agietera thabibu arikitie gucihanda ciumie matunda no hindi iria acokire mugunda-ini ucio ndari kindu kiega onire o thabibu cia githaka. Mugunda uyu uhananitio na ngoro citu tondu Ngai we mwenyewe niwe watumbire we na nie. Ngai ni atumbire taikia maitho na thutha wone uria Ngai agwikire. Ngai agikumba wega muno makiria utari we menya ona mamu wanyu kana baba wanyu matari memenya na matari mamenya kana ni makaheo we. Ngai agikumba wega agigwikira kiria giothe kibatarainie nigetha uhote guikara muturire mwega kuringana na wendi wa Ngai tondu Ngai akurehire kwina gitumi guku muhuro wa riua na hindi iria akumbire ri togukumba akumbire agikuhariririe ri nigetha ukoragwo na matunda mega ri amekire sua ati ni warererwo family-ini njega ati ni akuhe mamu wanyu ati ni akuhe baba wanyu aria megukurera aria makurerire uteyui o Ngai akigeria gukuhaririria nigetha urute wira wake nigetha utungatage nigetha uciarage maundu mega toguo Ngai agikuiga community-ini kana society-ini yanyu kuria wita andu aria witanagia nao muhire uria witanagia nayo naguo family yanyu extended iria witanagia nayo agikuhe magikwenda ukirerwo wega na makiakikisa ati ni wakura toguo tu Ngai agikurehe nyumba-ini yake agikuhe wewe wa kumumenya uthikagiririe ciugo ciake uhotage kumuhoya o akirora kana ni uguciara matunda mega. Ngai ndakurehire guku muhuro wa riua ndakurerire ndakumbire ni undu ungi akumbire agikurera agikuhe mamu wanyu baba wanyu agikuhe andu aria murigainie nigetha ugaciara matunda mega. No Ngai ri areyuria atiriri hihi angiuka umuthi ri ni agukorwo ugiciara matunda mega. Wira uria urutaga ri ni uciaraga matunda mega. Biashara iria urutaga ri ni uciaraga matunda mega. Gwaku mucii ri ni uciaraga matunda mega. Hihi we muthuri wi guku kanitha-ini na we urandirorera ri ngukuria atiriri gwaku mucii ri family yaku makurora ri ni uciaraga matunda mega. Mutumia waku akurora ri ni uciaraga matunda mega. We mutumia wi hao ngukuria atiriri na niguo Ngai arakuria ni uciaraga matunda mega gwaku mucii
ni uciaraga matunda mega kwi muthuri waku kana hihi muthuri akurora kana mutumia akurora arona ugiciara matunda ma githaka tondu Ngai akwaira muthuri ucio akwaira mutumia ucio nigetha muturage na gikeno inyue ciana mwigukuri aciari anyu ni monaga mwiciara matunda mega makimurera wega makimuthomithia wega hihi metereire ni marona umithio ni marona matunda mega uguo niguo Ngai aroria tondu araiga atiriri thiini wa Johana 15 mwari wa mbere nginya wa 8 atio kare akora ruhonge rutaraciara matunda mega ni kururenga na to kururenga arurenga aruige kundu rukuma aruige kundu rwarikia kuma no gwikio rugikio mwakini weurie kiurio muthi weurie tiriri hihi ni njiaraga matunda mega Ngai andorari ni ndiraciara matunda mega haria ndutagira wira maundu maria marathukia bururi maundu maria marathukia community maundu maria marathukia micii ni undu andu maharirio wega ni Ngai makaheo hinya muingi muno makiria matiraciara matunda mega nikio warora kundu guothe wathie micii kwina haranio tondu gutire matunda mega maraciarwo wathie gwe ciana cikaguciara matunda mega sikorera kundu kuru magaciara matunda maruru wathie thirikari-ini ugakora atongoria yetu nao matiraciara matunda mega maraciara matunda ma githaka tugakorwo tutirakinyirwo ni indo iria ciraheo ni thirikari wathie mathibitari ugakora gutire ndawa ni tondu andu matiraciara matunda mega wathie cukuru gutire mabuku gutire mbeca cia guthomithia tondu gutiraciarwo matunda mega wathie kwi basara cia guteithia ciana gutire matunda maraciarwo mega ni ma githaka nikio andu marakora makinyamarika wathie kanitha-ini ugakora matunda moru ni maciarirwo andu makagia na rumena makagia na kumenana makagia na njambanio andu magoko magitigaga kanitha tokoro hiwe wanaciara matunda moru ugatuma mundu athame kanitha tokoro hiwe wanaciara matunda moru ugatuma mundu ikare na stress ugatuma mundu ikare na marakara ugakora mundu age na thayu Ngai niguo arakuria atiriri hiwe ni uciaraga matunda mega nigetha uciare matunda mega ri ubataire gwika undu umwe na undu umwe tu ukubatara gwika ukubatara kurora ngoro yaku tondu kiria giothe kiingiraga ngoro-ini kiria giothe gikoragwo ngoro-ini nikio kionekaga maundu maria mothe wikaga maundu maria mothe uthugundaga maimaga ngoro-ini yaku na nikio ibuku ria Ngai kugera thimo 4:23 Proverbs 4:23 irakwira atiriri guard your heart for everything that you do it flows from your heart maundu maria uroneka ugika ri maundu maria mothe ureka ri maraima ngoro-ini yaku irocio muriganitie menyerera ngoro yaku warega kumenyerera ngoro yaku Saitani ni eguka na Saitani yokari okaga ta muicio tuko kurigana Johana 10:10 oka ta muicio tukori hindi ri utaremenya ri akaingira thiini wa muturire waku akonoha akarania kirio gethe wina kio na agacoka akoraga muturire waku na akoraga irathimo cia Ngai iria akunengerete ngikwira horo wa maundu mugwanja ni ati undu wa mbere ngukwira atiriri hindi iria warega kumenyera ngoro yaku ri mehia monaga kanya thiini waku na hindi iria mehia mona kanya magathie magatuma matunda maku o turia tuonaga mugunda ugathie mugunda ugakora icungwa ririega muno no waritinia ugakora tugunyo thiini ugate noguo ungirega kumenyera ngoro yaku kiria gikuma thiini waku ni itunda ibuthu ni itunda ritangirika ni itunda ritangihuthika no riteirwo menyerera tondu kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia 17 mwari wa 9 kiraiga atiriri ngoro ya mundu ni muhenagia
ngoro citũ nĩ itũhenagia, ĩĩ yaku we nĩ ĩkũhenagia, ĩĩ yakwa niĩ nĩ ĩhenagia. Rekei twĩmenyerere tũtigaciare matunda ma gĩthaka, matunda marũrũ. Gũkũ tũkoragwo na macani nĩmo tũtuaga, na hĩndĩ ĩrĩa twĩna macani tũgĩtua rĩ, nĩ tũtuaga na makaraiha, maraiha magakinya nĩ handũ makaga umithio, magakorwo no mathangũ metagwo thata maroneka. No kĩrĩa twĩkaga ti gũte tũteaga macani, macehagwo, na macehwo makarirũka wega, makahana na magakorwo megĩtwo macani ma mũceho. Na nĩkĩo igua mũndũ akenaga hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũtua macani ma mũceho. Kahũa hĩndĩ ĩrĩa gakũra mũno, gacehagwo gakaimĩra rĩngĩ wega, na gakaimĩra kena hinya. Ũguo noguo nawe ũhana. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wahana hihi to gũciara matunda moru, Ngai nĩokaga agakũhe ihinda rĩa kerĩ. Na nĩkĩo ĩgũũka kanitha-inĩ, nĩkĩo mũranjĩndorera mũranjĩrora mĩtambo-inĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kerĩ ũraheo nĩ Ngai rĩa gũciara matunda mega. Hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩ ũkeyona wĩ hatĩka-inĩ, ũkona ta Ngai akũrekereirie, nĩ gũgũceha akoragwo agĩgũceha nĩgetha ũciare mathangũ mangĩ mega megũtuo. Macani matiteagwo, marĩa tũtuaga tũmakorire kuo, ona kahũa tũgakorire kuo. Kũrabatara ũguo kwa Ngai nĩgetha tũcehwo na tũrute matunda mega. Arĩa makoragwo na ng'ombe, ng'ombe yathiĩ yarĩithio, hĩndĩ ĩrĩa cirĩithagio, ciathiĩ ciarĩithio, he ihinda rĩrĩa cikamagwo. Ng'ombe ndĩkamagwo nĩ mũndũ o wothe. Ona hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ rũru-inĩ, cithiaga cigatwarwo rũru-inĩ, cigacoka hwaĩ-inĩ, cigoka cigakamwo nĩ mwene. Itikamagwo gĩthaka, itikamagwo nĩ ũcio ũhetwo wĩra, cirehagĩrwo mwene nĩgetha akame. Athuri arĩa twĩ gũkũ, atumia arĩa twĩ gũkũ, tarekei twĩyũrie ciũria, twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi ithuĩ-rĩ ta ng'ombe ĩyo ĩtuagĩrwo rĩ, ũngĩtuĩrwo rĩ, matunda maku ũtwaraga kũ? Ngai akũhete hinya, agakũhe irathimo, nĩgetha ũkoragwo wĩ matunda mega magũkenererwo nĩ bamĩrĩ yaku, magũkenererwo nĩ mũthuri waku, magũkenererwo nĩ mũtumia waku, ona magũkenererwo nĩ ciana ciaku, ona gũkenererwo nĩ aciari aku. Hĩndĩ ĩrĩa twoimagara twathiĩ buroti athuri, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ buroti, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wathũkũma, Ngai arakũria atĩrĩrĩ, wathũkũma mbeca icio-rĩ, tondũ nĩ matunda mega wathiĩ kũmatha-rĩ, nĩ wĩinũkagia mũciĩ, kana wambaga kũmageria handũ hangĩ. Atumia, matunda-rĩ mega-rĩ nĩ mũtwaraga kwanyu mũciĩ. Ũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka maũndũ matagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, ũkoragwo ũgĩciara matunda matarĩ mega. Ngai akũhete matunda macio mega nĩgetha makenererwo nĩ ciana ciaku, makenererwo nĩ bamĩrĩ yaku, ona makenererwo gũkũ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũngana twĩ hamwe. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarekereria marakara na matũkũya maingĩre thĩinĩ witũ, ĩyo nĩ poison nene mũno. Ũcio nĩ thumu ũkoragwo ũkĩingĩra thĩinĩ witũ, ũgathũkia relationship itũ na Ngai, ĩgathũkia relationship itũ na andũ arĩa twendaine, ona aciari aitũ. Tũgagĩikara tũtarĩ na ũhoro wa kĩroho, tũgagĩikara tũtarĩ na ũhoro wa gũthamakĩrwo nĩ Ngai, tũkagĩa na maũndũ moru tũreka, tũkagĩa na ciugo njũru tũraria. Tarora mũndũ ũrakarĩtio, mũndũ ũrakarĩtio gũtirĩ ũndũ mwega ona ũmwe angĩaria. Mũndũ ũrakarĩtio kĩrĩa angĩka no ciugo njũru angĩruta. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ũngĩtĩkĩria mwĩtĩo ũingĩre thĩinĩ waku, waingĩria mwĩtĩo-inĩ ndũ iria wĩ nacio nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai akũhete, Ngai atigaga gũthamaka thĩinĩ waku, ũkanjia gwĩtwara, tondũ nĩ waga kĩndũ twĩtaga kwĩyuma, nĩ waga kĩndũ twĩtaga kwĩnyihia. Rekei tũkenyihagia, gũtiramakania nĩkĩ Ngai atũhete, gũtiramakania indo iria twĩ nacio. Rekei twĩnyihagie hingo ciothe twĩ mbere ya Ngai. Naguo ũndũ wa kana nĩ kuuga atĩ wĩra ũrĩa ũrerwo atĩrĩ nĩ Ngai, mũthuri mũtumia, ona we mwanarika twĩ nawe, ũrerwo atĩrĩrĩ, hihi werĩ nĩ ũroraga wĩtĩkio waku ũrĩa ũhana, kana hihi wathiĩ wakora andũ makĩnyua no kũnyua,
wakora andu makiingira maruga-ini moru no kuingira wakora andu magithie gwa kabuere ati nikuo kwena shortcut ya gutonga ukagerera kuo rora witikio waku. Even if you are challenged ono ge challenge ore stick to your faith ikara witikio-ini waku nigetha maundu mo maramari maundu maguku muhuro wa riua matikaingire thiini waku. Undu ucio ungi wa gatano turerwo atiriri ati matunda maria tuonaga na maria mega monekaga ma wendo ma kwiyuma ma kwinyihia na mohoro wa uthingu mothe ri maimbaga na kuu ngoro-ini citu. Maundu maria mothe ureka nimo maimagira na nikio Ngai arakwira atiriri menyerera ngoro yaku menyerera maundu maria me thiini waku. Reke twendane handu ha kumenana reke tukoragwo hingo ciothe tutari na upendeleo tugakoragwo hingo ciothe twina thayo cikaro-ini citu. Reke hingo ciothe tukoragwo twinyihitie muno makiria tweherie mwitio nigetha Ngai ahotohotithie guciara matunda mega. Reke tukorwo turi athingu hingo ciothe. Nayo yo ingi gatwira atiriri ati uhoro wa guciara matunda mega ni uhoro wa o muthenya ti ati ni waciara matunda mega umuthi ugatua nimo ma rucio. It is a daily responsibility. Kwoguo ri rora maundu maria urerorera mamurorera TV-ini thimu-ini ici citu kiria giothe urerorera menyera muno gitigathukie ngoro yaku. Maundu maria uraigua wimenyere muno matigathukie ngoro yaku. Maundu maria urathagumia muthenya ugithagumia maundu thagumia kiugo kia Ngai thagumia maundu maria mega. Rora maundu maria urarekereria maingire thiini waku. Na ya mwico igatwira atiriri wimenyerere tondu kiria giothe urarekereria kiingire thiini waku ri it is going to manifest in your life. Na ngaheana ngaiga Galatia 6:7 na James 1:14 nginya 15 tukerwo atiriri kiria giothe wetikira kiingire ngoro-ini yaku ri nikio gigaciara maciaro rucio. Wetikira ufisadi wingire thiini waku maciaro ni rucio makoneka rucio. Maundu macio mothe ureka na nduma maundu macio mothe ureka ukonaga ta utaronwo ukonaga ta gutari mundu urakuona ukonaga ta wihithite muno waheo mbeca cia muingi maundu maria weka na mbeca icio cia muingi wehokerwo macani maingi ona mbona thire moyago na family yaku. Ngai arakwira atiriri uria wothe ureka nduma-ini ri rucio ni tukona matunda rucio matunda ni makoneka. Rekei twimenyerere tuciare matunda mega. Ngai haha ni ekwenda guka na nigetha agucehe ringi agwikire fertilizer ringi agwitiririe mai ringi nigetha uhote kuriruka no ciare matunda mega. Reke tuhoe. Baba mwega na muigwatha twacokia ngatho na twaigana wagirire ni wega ni undu wa kwaku Ngai ni wega ni undu wa gutwariria Baba kuma umuthenya twaigua kiugo giaku kiria giatwira twimenyerere maundu maria tureka tureciria ona maria Baba mothe turerorera ona maria turaigua nigetha tukahota guciara matunda mega. Tuteithie ithuothe twaigua kiugo giaku tuhote guciara matunda mega na nigetha tugaikaraga hingo ciothe kuringana na wendi waku thiini wa ritwa ria Ngai ithe ria Murio ona ria Roho Mutheru twona twacokia ngatho. May God bless you and do you good. Na kiugo giaku na kiria mwathani agutumite nakio muthenya wa umuthi ni undu wa ndungata ici tukire muthenya wa umuthi. Kwoguo ithui haitu ni tuciare matunda mega na niguo mwathani aratwira muthenya wa umuthi. Kahinda gaka praise and worship matuhe rwimbo nigetha turugame ithuothe na indo citu iria tukire nacio nigetha turutire mwathani na twina pay bill aria matari na kiria 402263 402263 niyo pay bill. Account no andike offering no andike tithe kana kiria Ngai akurathimite nakio muthenya wa umuthi. Kwoguo kanitha reke iturugame ndona andu maikarite thi.
tuhoe. Baba mwega na muigwatha, twagucokeria ngatho na twiga ni wagiriire. Ni wega ni ndu wa heku waku Ngai. Ni wega Baba tondu turia tuyuka nyumba-ini yaku tutigoke moko matheri na tuke na imwe cia irio turathimite nacio. Nikio twacirehe Ngai witu na twakunengereria kigongoni-ini giaku Ngai. Itikira guciamukira na guciamurene iria ingi nigetha ciote kuruta wira waku mwagiriru. Ici twareha iria ingi ciarehwo na paybill Baba ciothe twacineana moko-ini maku Ngai nigetha uciteithũre na kuria ciumite na nigetha ucitue ciaku njagiriru cia kuruta wira waku. Na wari othe Ngai witu matamburukia moko mao ma kurutira twamatega moko-ini maku twakuria Ngai witu marathime twakuria Ngai witu monekanire. Ni wega na ni wagiriire tondu ni wa mahe ngoro ya gukurutira kionekanire tiri wa migunda yao uciaraga irio maita igana kwa igana omehererie memenyi nigetha monaga nyingi cia gutumira cia kuheana cikore nyumba-ini yaku Ngai. Marathimire mahiũ mao nigetha ciagana ciugo ciao cigwate kuihuririrwo na nigetha hingo ciothe Baba makonaga cia gukurutira na cia gutumagira muturire-ini wao. Rathima mawira ma moko mao, rathima biashara ciao, no mahe viva yaku Ngai nigetha magaetikirika kuria guothe mathie. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa ibada iyo watuhe Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa andu aria othe megutwirorera na megukanitha-ini. Turathime turi ithuothe niguo twakuria tukirikiriria na muno makiria Ngai witu yina mbere na kurathima Inoro TV Royal Media Fraternity nigetha hingo ciothe Baba magathiaga na mbere na gwikaga maundu mao kuringana na wendi waku Ngai ona kumemerekagia mahoro maku kuria guothe Baba batara mamemerekie. Matongoretio ni Dr. SK Macharia the chairman marathimaga mari othe ona ukamekaga maundu mega ona ithuĩ tweneana moko-ini maku ona tugicoka kumagara Ngai korwo wi hamwe na ithuĩ utuhetha cia njĩra-inĩ na twakinya no tugucokia ngatho na tuge ni wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Hena kĩndũ tuhete tũngĩrĩa na tũngĩnyua twakiamũkĩra na ngatho tũgĩkũria Ngai witũ ũgĩtue gĩa ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nigetha gĩtũhe hinya wa gũgũtungatĩra ona kũrutaga mawĩra maitũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Naguo wega naguo thayũ wa Ngai thĩ wothe ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũrotũragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nigetha mũtũre mũmwathĩkagĩra Ngai ona mũmũrutagĩra mawĩra hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwĩra-inĩ wanyu o mũkĩrutaga matunda mega mũgĩciaraga matunda mega kũrĩa guothe Ngai witũ amũtwara nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai thĩ wothe kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ciroikara thĩinĩ wa ngoro cianyu citwarage hamwe na inyuĩ na ikoragwo ci hamwe na inyuĩ hamwe na family cianyu rĩu nginya tene na tene. May God bless you and do you good. Take it in the market.